Ngatho cia mwanya mũno makĩria na tũgĩthiĩte wega mũno makĩria na maũndũ maingĩ marĩa twaragia gũkũ tũtekuonana na inyuĩ makorwo me mega mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ okire na mũgeni ũmũthĩ, nĩwe ũranjĩra action. Njamba nini mũno makĩria na ĩrakorwo wega mũno makĩria ĩtagwo Wamaĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa kũnjĩra action. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Honorable Sarafina Kinyanjui wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ndarugo Ward aranjĩra watching and listening na tũracira wega tũgakua nĩ ngatho. Nyarari ĩtagwo Mary Joseph ĩkanjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Smarter akĩranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Elburgon. Na ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo Rũkwaro ka Watuka onake arakĩnjĩra twĩ hamwe mũno makĩria, tũgakiuga ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtwerera. Mũndũ ũgwĩtwo Justina wa Maĩ onake ndamuona agereire kawaru, tukauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Njamba ĩtagwo Cubs Cubs, mũndũ ũgwĩtwo Mũnene Mũrasta, Saimo wa kũrĩa Gatanga, Favor K Kibali, mũndũ ũgwĩtwo Love Mũrĩithi, andũ aingĩ mũno makĩria magĩthiĩte na mbere gũkorwo Bishop Francis Karara kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandarua na agĩcomoka tondũ arĩ agĩthiĩ nginya kũrĩa Nyandarua atũmwendithĩrie thabarĩ njega mũno makĩria. Nĩ twatigwo na Mũtwe Ndonga Joseph kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthũrai, nĩ mũtongoria na mũthondori wa kĩa cia ũteti. Tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka ciĩgemaine na icera rĩa president thĩinĩ wa Mount Kenya na mũno makĩria ciĩgemaine na mĩario ĩrĩa kũragĩtuĩka hihi yaya gũkorwo ĩkĩambĩrĩria mũthĩ wa rũciũ. Tũgĩcokeria thĩinĩ wa ndereti itũ bwana Mũtwe Ndonga, he kĩndũ tũkũranĩria tũtarĩ mbere ya kamera ici, ũhoro wĩgamaine na mũcere ũrarĩo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Sagana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kĩndũ mũndũ ũgwĩtwo mũnini wa president eranĩire, na hihi gaka nĩ kaũndũ tuonete kwa ihinda na ngwĩciria ĩno no symbol ya maũndũ maingĩ mũno makĩria. Twitter andũ makĩũrania kĩndũ kĩu, the politics of the stomach, ũhoro wa mũtu, ũhoro wa maũndũ maingĩ, na ũgakora andũ nginya hĩndĩ kana mbere ya gĩthurano makoragwo makĩheo nginya ĩrĩa ĩtagwo brown envelope na nginya gũtua matua gũkĩhĩngĩcithanio mũno makĩria nĩ maũndũ ta maya. Hĩndĩ hĩndĩ ta ĩno gũtirĩ na ũteti ũragĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere, no ngwĩciria hihi kũheo gũkũ kwa irio nĩ kaũndũ kangĩtaũrwo na njĩra ĩngĩ kĩũteti. Ah, nĩ wega. Wa mbere nĩ ngoretwo kuma ũhoro ũcio nĩguo watinda social media-inĩ. Facebook nĩ ũhoro wa mũcere na nyama. Na andũ makenda kũririkania andũ ĩ Gachagua nĩ augĩte ũguo deputy president magĩka campaign atĩ State House ĩ andũ nĩ raia nĩ magathiaga kũrĩa. Na kaũndũ kau ũrĩa gataũrirwo hĩndĩ ĩyo ya siasa ĩ tũgĩka siasa yarĩ atĩrĩrĩ, tondũ augĩte andũ marĩthiaga kũrĩa mũcere na nyama ta ũrĩa gwekagwo hingo ya Moi. Ĩ tondũ hingo ya Moi andũ mangĩetirwo State House delegation ĩ kĩndũ kĩrĩa mainũkaga nakĩo ĩ no irio icio cia nda. Ũguo rĩu kaũndũ kau nĩ kahũthĩrirwo ĩ Rigathi gũtuĩka atĩ kũronania thirikari gũkaga kũrutĩra andũ wĩra na ĩhana ta thirikari ĩngĩ ĩgĩkorwo ĩhana o ta ĩrĩa ya Moi. Na hihi nĩkĩo kaũndũ gaka karecokera rĩu karecokera thaa ici nĩ ũndũ wa ũguo icera rĩrĩ rĩa president gũkĩonekanĩte kũrĩa Sagana. No ũrĩa ngwenda kuga ĩ, bũrũri ũyũ ĩ nĩ tũkoragwo tũkumĩtie siasa mũno, na bũrũri ũyũ andũ mangĩkorwo magũthũire ĩ, angĩkorwo nĩ andũ arĩa marenda gũkũgũra gĩsiasa ĩ, nĩ methaga kandi ciothe cia ũrĩa mangĩgũthũkĩria rĩtwa. Harĩ niĩ Mr. Kamau ĩ, ndũngĩũka gũcera gwakwa na njage gũkũhe gĩa kũrĩa. Ĩ ũke gũcera gwakwa nĩ ũkire gwakwa mũciĩ, tondũ ta rĩu rĩrĩa president arĩ Sagana ĩ, ĩyo nĩ njuge nĩ nyũmba yake, ĩ tondũ nĩ mũciĩ wake. Na ndũngĩra andũ kwĩna mahoya, ĩ wĩre andũ twĩna mahoya twĩnamo, arabu andũ acio moke magĩtinde ĩ marĩ ahũtu. Kwĩragwo nĩ African, it's an African mũgambo atĩ ũngĩthiĩ kũndũ ũgagũrwo kana kĩ nĩ ũkenaga. But I don't want to interpret it in a way ũguo ĩra interpretwo. No njugire atĩrĩrĩ, andũ acio nĩ megũgĩtĩtwo na nĩ mũciĩ wa president na magĩtugwo, na matugwo ĩ tiguo onania atĩrĩrĩ gũtugwo kũu ĩ atĩ no nda mauma nayo ĩ no nda mauma nayo atĩ gũtirĩ maũndũ mangĩ megwĩkĩrwo. Tondũ ũngĩrora president kuma hĩndĩ ĩno ambĩrĩria thabarĩ ĩno yake ĩ, na no ngũkwĩrĩte harĩa kabere ti rĩa mbere gũkorwo athiĩte Mount Kenya ĩ, nĩ arugũrĩtie maũndũ maingĩ, na nĩkĩo ũrona ona ta rĩu Murang'a ĩ, Murang'a thabarĩ ĩno yake ĩ, gũtirĩ maũndũ maingĩ arugũria ĩ tondũ nĩ akoretwo agĩthiĩ Murang'a na tũkaigua agĩka maũndũ. Ũguo ũngĩrora ona thabarĩ ĩno yake kũndũ kũrĩa a concentrate nakuo mũno ĩ nĩ Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga. Na ũngĩrora kaunti icio cierĩ ĩ ndakoretwo ĩ aingĩrĩte mũno. Ũguo ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrona nĩ arathiĩ akĩrugũragia ĩ maendeleo, maendeleo marĩa megũteithia Wanjikũ wa Mount Kenya. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa mũracoka mũgataũra atĩ tondũ nĩetana Sagana na he andũ irio atĩ mekuma ona irio icio ĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ megũtigĩrwo ĩ, to me ndĩrona ĩrĩ siasa, na ndĩrona ĩrĩ siasa ĩ ya kũhaka ndoro thabarĩ ĩyo yake. Na thabarĩ ĩno kũhakwo ndoro ĩ, arĩa maramĩhaka ndoro ĩ, no suspect arĩa tũĩ ĩ, because we know them. Andũ arĩa makoretwo makĩenda kuonania William Ruto ĩ, ndarĩ ũndũ enaguo plan ĩ, atĩ plan ĩrĩa ĩragĩra andũ ya gũteithia andũ ĩ, atĩ ndarĩ nayo. Na mahote kũhũthĩra kandi ta ĩyo nĩgetha maũndũ marĩa marenda maingĩre ĩ. For example, rĩu ta aya andũ aya mwena wa mũng'ethanĩro ĩ, mone kana kandi ciao cia gĩciaca no ihote kũingĩ no ihote kũingĩra. Ũguo ngĩkĩenda kuga niĩ hakwa ĩ, mũndũ agũcereire no kamũhe gĩa kũrĩa ĩ, it doesn't mean atĩ rĩu mũndũ ũcio angĩkorwo wĩna wendo mwega wa kũmũteithia makĩria na gwĩka maũndũ manene ĩ, ndũgwĩka, na nĩ tũrona president nĩ ekĩte. Yeah. Na hihi ĩyo nĩ no mĩario ndaigua mũndũ nginya ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, deputy president, agĩtarĩria. Na tũgĩthũrima mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo deputy president na atongoria mũno, tũgũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria kuma rĩrĩa makorirwo magĩtuĩkania matũra macio mothe, na tũgũkorwo tũkĩũrania ciũria iria magakorwo kana maũndũ marĩa magakorwo makĩarĩria ũhoro megiĩ. No tũranie ũhoro wĩgiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, nĩ akoretwo akiuga mahinda kwa mahinda atĩ thirikari ĩno nĩ ya kĩndũ gĩtagwo shareholding. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere, no ona tukiuga nĩ ya shareholders, hena kiugo kĩngĩ njiguire akiuga atĩ ithuĩ nĩ twekanĩrĩire ngirimiti ya kanua ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. Twĩ safe. Nĩ ũkũririkana nĩ tũronire atongoria a Mount Kenya nĩ amwe arĩa makorirwo magĩcererwo thĩinĩ wa mũcemanio ũrĩa warĩ kũrĩa State House kiumia kĩhĩtũku, na ũkĩrĩa warĩ mwarĩ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, onake akorwo akĩmũrĩka atongoria aya, na ngona nginya mũthenya wa mũthenya akorwo agĩtũgĩria nginya mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki, na agakorwo akiuga andũ angĩ makorwo makĩgerera makinya ta macio. No nĩ ũmwe wa arĩa makorirwo magĩcererwo thĩinĩ wa mũcemanio. Mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria nake no ũmwe wa arĩa makorirwo magĩcemania, aheshimiwa acio erĩ gatagatĩ ga atongoria angĩ, nginya ũrĩa ũgĩtongoretie kanjũ ya magavana, mũndũ ũgwĩtwo Gavana Anne Waigũrũ. Tũranie atĩrĩrĩ, hihi twĩna ũgwati o wothe gũkorwo atĩ haha tũrakorwo tũkĩrwo ĩno nĩyo keki ĩrĩa twagaĩirwo thĩinĩ wa thirikari ĩno yahota gũkorwo ĩkĩeherio metha-inĩ? Harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga. Ngwĩciria Rigathi Gachagua thĩna ũrĩa akoragwo naguo, ĩngĩkiuga hihi nĩ thĩna, na ndigũgĩciria no nĩ thĩna harĩ kĩrĩa, tondũ mũndũ arĩ o ũrĩa ombĩtwo. Rigathi Gachagua nĩ ũguo augaga, "I am a truthful man, I am a truthful man." Ĩ ngwĩciria nĩ akoragwo akĩ live up ĩna kuga ũguo truthful man na gũkorwo arĩ open. Na ndauga ũguo nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũhoro wa kiugo gĩkĩ ahũthĩrire, shareholder, ĩ ngwĩciria nĩ kumĩra umĩrire mũno. Ĩ akĩkĩyumĩria mũno kwĩyanĩka mũno. No rĩrĩ, tũngĩrora history ya Kenya, ĩ ithurano iria twanakorwo nacio na thirikari iria ciothe cianathurwo, especially ona kuma multi-party yambĩrĩria, ĩ mũtongoria ũrĩa wathurwo, ĩ kabira ĩrĩa yamũhe kura, ĩ kana andũ arĩa mamũhe kura, ĩ nĩ wonaga makĩbĩbwo ũhoro wa itĩ ikĩgaywo. Itĩ ikĩgaywo kana matu kana keki ya bũrũri, ĩ keki ya bũrũri rĩngĩ, kana mawĩra rĩrĩa maragaywo. Ĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona ta thirikari ona ta ya Kĩbakĩ, no tuonire atĩrĩrĩ, andũ arĩa a rũrĩrĩ rwake, ĩ ona andũ arĩa rĩngĩ mamũteithirie mũno campaign-inĩ ĩyo nĩgetha ahote kũingĩra, ĩ nĩgetha Kĩbakĩ ahote kuona kura icio na nĩgetha atuĩke president wa Kenya, ĩ andũ arĩa mamuoire kũmwambatĩria hau, ĩ andũ acio ndariganĩirwo nĩo, na nĩ tuonire ona akĩgaya thirikari yake, ĩ akĩririkana andũ acio. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kamwene ĩ kana kaũndũ kau kamwene, history ya Kenya ĩ ĩtũthomithĩtie ũguo nĩguo gũthiaga. Ndikwenda kuga nĩ wega, ngĩkiuge nĩ wega, ĩno nona nĩ trend, it is a trend. Haya, tũngĩrora wathani wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, ĩ maheo kura ĩ mena Ruto, ĩ maheirwo nĩ andũ a Rift Valley, ĩ Kalenjin na Mount Kenya region, na tũkĩrora ũrĩa magaire thirikari yao, ĩ tũrore ũrĩa Ruto na, ona tamu ya mbere na Uhuru magaire thirikari yao, ĩ ona tamu ya kerĩ, ĩ andũ a Rift Valley ĩ na andũ a Mount Kenya region ĩ nĩ mekorire ĩ mahetwo itĩ nyingĩ na makarikogonaicwo ĩ ona gũkĩra mĩena ĩno ĩngĩ ya bũrũri. Ngakĩenda kuga atĩrĩrĩ, Gachagua hihi harĩa ahĩtirie mũno ĩ nĩ kũgweta rĩtwa stakeholder, ĩ rĩu rĩkahana nĩ rĩturaga andũ kũgwe ĩ kũingĩra ũguo augaga truthful man, anga nĩ araria nĩ open mũno, no korwo nĩ akirire ĩ ũndũ ũyũ ĩ no ũgwĩcokera, tondũ it is a template ĩtũkoretwo tũkĩona bũrũri wa Kenya. Na no njuge atĩrĩrĩ, Kĩũria nĩ woria atĩrĩrĩ, kana ona akiuga stakeholder, tondũ akĩaria hi stakeholder aragia ũhoro wa andũ a Rift Valley, ĩ tondũ nĩo maheire Ruto kura na aya Mount Kenya. Kĩũria twĩyũria atĩrĩrĩ, ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũgũteithĩka? Ĩ tondũ no mũhaka naho hau twĩyũrie. Ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, hihi kũringana na ũrĩa president arakĩonania ĩ, ona andũ a Mount Kenya ĩ ndariganĩirwo nĩo. Ĩna nĩ aronania nĩ areka maũndũ na maũndũ maroneka. Na no njuge atĩrĩrĩ, andũ a Mount Kenya ona kĩndũ kĩrĩa marenda mũno beside maendeleo ma mabarabara, maĩ, ĩ maĩ macio marekĩrĩrwo na thoko icio irathondekwo ĩ, andũ a Mount Kenya kĩndũ kĩrĩa marenda mũno ĩ ni pesa mfukoni. Na pesa mfukoni ĩ nĩ thirikari ĩno ĩrore arĩmi a kahũa, ĩrore arĩmi a macani, ĩrore arĩmi a iria, ĩrore arĩmi a matunda, ĩ tondũ ona Mount Kenya nĩ gũkĩrĩ na makorobia, ĩ ũhoro wa makorobia na matunda ma mĩthemba na mĩthemba. Arĩmi acio mahote kũrorwo nĩ thirikari ĩno, mahote gũthondekerwo environment na metherwo thoko, na cartels ĩ na brokers ĩ iria ikoretwo ikĩrĩa thithino yao. Andũ acio mĩkora, mũndũ ararĩa thithino yaku atĩ nĩwe ũrarĩa mbeca ciaku ciothe, no mũndũ ũcio ona ndoĩ ũrĩa macani mahandagwo, ona ndoĩ ũrĩa kahũa kahandagwo, ona ndoĩ ũrĩa ng'ombe ĩkamagwo. Rĩu ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, ko niĩ kũringana na kakati ĩrĩa ndĩrona Ruto hihi akĩrĩ nayo ĩ, angĩkorwo ciĩko nĩ tũkuona ĩ, nĩ ndĩrona tena wendi mwega wa kĩrĩma ona kũhe andũ mbeca mũhuko, na rĩko ndakuona mĩcemanio ĩno ageka Monday ĩ, nĩ tondũ Monday nĩ agakorwo na mĩcemanio na Tuesday gũcemania na atongoria kuma kĩrĩma ĩ, maũndũ mamwe makarĩrĩria mũcemanio ũmwe ĩ nĩ ũhoro ũcio wa kahũa, ũhoro ũcio wa macani na ũhoro ũcio wa iria. Arĩ gwĩciria magĩciria marĩa atongoria gũcokanĩrĩria hakiri hamwe Mount Kenya nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha mũrĩmi ũyũ ahote gũteithĩka. Nĩguo. Wega mũno makĩria. Na kĩũria kĩu kĩa ũrĩmi ngwĩciria nĩ kĩũria kĩritũ mũno makĩria gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkindĩrwo, no ndĩkũria tũtanakinya hau tũranie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩcirĩrwo Sagana, na mũno makĩria rĩ hakinya nĩ ũteti wa kĩrĩma? Na nĩ njiguagia mũndũ ũgwĩtwo deputy president ũguo tũkwaragia hana mũndũ ũgwĩtwo bishop ũhoro wa thabarĩ ĩyo kuma Gĩthũrai gũthiĩ ũguo anga mathaa 8 maũndũ ta macio. No ũtwĩre kana nĩ maũndũ makoretwo mekuo? Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo gũkũ matukũ maingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ wonete maũndũ maingĩ mũno makĩria, wĩ mũthomi, wĩ mwandĩki, na nĩ njũĩ nĩ ũbarĩte maũndũ maingĩ mũno makĩria. Tũranie ũhoro wĩgamaine na kĩndũ gĩgwĩtwo Sagana. Nĩkĩ gĩkĩ gĩkoragwo gĩkuo thĩinĩ wa thingira ũyũ? Tondũ twarĩ na Sagana 1, Sagana 2, aingĩ maticiũĩ, no nĩ kũrĩ na Sagana 3 ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũgathe president wa kana Uhuru wa Kenyatta akorirwo agĩthiĩ kũrĩa na akĩaria ndeto nyingĩ mũno makĩria, na no ngũkĩigua maũndũ macio makĩgwetwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ, na amwe kũhingĩrwo nja na maũndũ ta macio. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkona hihi mũgarũrĩre ũngĩ wa nginya gũkorwo andũ Wanjikũ akĩingĩra thĩinĩ wa Sagana na maũndũ ta macio, gakorwo gĩtarĩria nginya mairio na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthugundwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Sagana? Ngwĩciria niĩ no njoke he President Ruto na Rigathi wa Gachagua na njuge atĩrĩrĩ, andũ atongoria aya kũringana na ũrĩa maronania ona thabarĩ ĩno mathiĩte ĩ, nĩ thabarĩ maronania nĩ mareciria mũndũ wa thĩ, ĩ mũndũ ũcio mũkenya hasra ũcio, na nokĩo ona megũthiĩ na ngari tondũ handũ ha gũthiĩ na ndege, tondũ rĩrĩa mũrauma haha Gĩthũrai mũgathiĩ mũcabara na ngari, mũgathiĩ Juja, mũkarũgama, mũkaigua andũ ũrĩa maroiga, mũgathiĩ Keno naguo Keno mũkaigua ũrĩa andũ marauga, mũgathiĩ Maragwa mũgathikĩrĩria maũndũ ma andũ ĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ũcio nĩguo ũtongoria ũrĩa wagĩrĩire gũthiĩ ũgĩthikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga gũkĩra gũthiĩ na ndege, ĩ gũkĩra na ndege atĩ ũgũthiĩ ũtwarwo na ndege ũgũithio hau Sagana Lodge ũguo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gũthiĩ na ngari ũgĩthikagĩrĩria andũ na ũrĩa andũ maroiga ĩ, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania hihi wĩna wendo mwega na no wende andũ acio gũthikĩrĩria mathĩna mao, na kuona ona ũkĩgerera barabara icio ĩ nĩ ũkuona iria irĩ na mahiga kana iria irĩ na marima, na nĩ ũgũkorwo ũgĩthoma maũndũ maingĩ, ũgĩthoma maũndũ maingĩ ũrĩa andũ marenda. Ũguo no ngiuge atĩrĩrĩ, thabarĩ gũthiĩ ũguo mathiĩte ĩ, mathiĩte niĩ hakwa arĩ wendi wega kuona ũrĩa mangĩigua mathĩna ma andũ aya na nĩgetha mahote kũmekĩra maũndũ marĩa mamerĩire, na to mũhaka mekĩrwo ihinda rĩrĩ rĩmwe, nĩ magũthiĩ magĩkagĩrwo. Thirikari nĩ ĩrĩ mũbango wayo kũringana na mbeca, o ta ũrĩa njugire atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe thirikari ĩreka ĩ nĩ mbeca marenda, na nĩ ũndũ wa ũguo, tondũ nĩ mbeca irendekana ĩ na nĩ mabirioni ma mbia ĩ, no mũhaka mũ prioritize. Kindu gitagwo prioritization, ati tukwambiriria project ici next financial year, tugeka ici next financial year ĩrĩa ĩngĩ, tugeka ici uguo, mugathie na mutaratara na no mukuhota iguthi murikitie. Ndigũkiuga kuri thirikari ihotaga ciĩranĩro ciothe iria yeranĩra kuhingia, no kuri thirikari ĩgeragia mĩaka yayo mĩaka 5 yayo ĩgĩthira, ona ũngĩka scorecard, ĩwĩke scorecard ya thirikari ĩyo mĩaka ĩyo 5, ũkona at least nĩ ĩgeretie, nĩ ĩkĩte rĩngĩ 80% kana 70% ya maũndũ marĩa yeranĩire. Ũguo niĩ no njuge atĩrĩrĩ, aya kũringana hihi na ũrĩa marakĩonania, mangĩkorwo ũguo nĩguo ngoro yao ĩhana, nĩ ndĩrona ta mangĩkĩra andũ maũndũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, nĩ waria ũhoro wa Sagana. Sagana, kwanathio, Kibaki anakorwo kuo na Kibaki nokuo ona mathire guthondekera thirikari thutha wa kuiguithania na Raila, thutha wa rĩrĩa maiguithanĩirie na Raila thutha wa ngahĩha cia gĩthurano gĩa 2007, thutha wa kũiguithanio nĩ Kofi Annan. Kofi Annan macokire makĩoya thabarĩ magĩthiĩ Sagana, na Sagana nĩkuo mathire makĩiguithanĩria na makĩhota kũiguithania. Ũguo Sagana, Sagana ndĩrenda kuga ĩna history ya maũndũ twanaigua gũgĩkĩka atĩ mathire na makĩiguithania ũrĩa megũthondeka cabinet yao na ũrĩa mekwamba thirikari yao maiguithanio nĩ Kofi Annan. Njoke njuge hĩndĩ ĩno ya wathani wa, na no gwagĩcamanagio na thutha ũcio no gwacamanagio rĩngĩ, ũkona Kibaki rĩngĩ onokorwo ndagĩthiaga mũno nĩ aracemania na atongoria. Njoke njuge nake wathani wa Uhuru, nĩ tuonete Sagana ĩyo onake agĩcemania na atongoria akuma Mount Kenya na makaranĩria mathĩna ma Mount Kenya na mageka siasa. Ndanona ona mĩcemanio ĩrĩa Uhuru arigĩrĩirie thutha ya kũrĩa Sagana, magĩka siasa nginya siasa ciahanaga rĩu nĩ maraikia Ruto kando. President rĩu Ruto, deputy president, ũkaigua nĩ meka siasa nyingĩ mũno na Uhuru nĩ oiga rĩu niĩ ndĩrenda mũthuri ũyũ wĩtagwo Raila, mũkamũhe kura arĩ we. Reke mwanake ũyũ aeterere, tondũ etaga Ruto mwanake, reke mwanake eterere tondũ nĩ ndĩrona kũringana na ũrĩa hana ihinda-inĩ rĩrĩ, titakinyĩte tũmũnengere gĩtĩ gĩkĩ. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, in other words, twanona Sagana ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti ona arĩa makoretwo ho ĩgwĩka siasa nyingĩ na especially ona gũcemania na andũ a kĩrĩma na kũigua maũndũ mao. Na ngĩkiuge atĩrĩrĩ, ona Ruto na Rigathi wa Gachagua, ũguo rĩu ningĩ noguo mekĩte, nĩ gũkĩrĩ na siasa, siasa icio iragĩkwo. No njuge thikĩrĩirie siasa icio kuma hĩndĩ ĩrĩa marathire kũu na ndĩraigua mecaga naĩ, ndĩraigua to mũthĩ nĩ mahoya makiuma kuo interdenominational na nĩ gũgĩtĩtwo nginya raia, raia mauma invited, which is a very good thing, tondũ ĩno nĩ thirikari ĩronania nĩ ĩrenda kũ interact nginya na mũraia ũrĩa wa kawaida na kũmũthikĩrĩria, na gwakĩario ũrĩa kwaririo, siasa iria ikĩaririo. No ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, siasa nyingĩ iria njiguire ikĩario nĩ siasa cia kĩrĩma, ũrĩa kĩrĩma kana ũhoro wa Mount Kenya kana ona gĩkũyũ-inĩ, atongoria ũrĩa mangĩcokanĩrĩra na maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ thirikari ĩno kũrĩa kĩrĩma, na magakĩario na ũhoro hihi wa mĩario, mĩario ĩno rĩu ningĩ ĩrathiĩ gatagatĩ ka Azimio na kĩrĩa na thirikari. Ndĩrenda tũrũgamĩre hau wauga ũiguano wa mwena wa kĩrĩma, atongoria nĩ makoretwo mahũkanĩire na njĩra nene mũno makĩria. Na niĩ kũringana na niĩ mawoni makwa ta mũndũ kĩũmbe, ndarora mũcemanio ngona tarĩ mũcemanio wa gũcokeria Uhuru wa Kenyatta thutha wa mwaka mũgima wa gũkorwo akĩaria. No tũranie atĩrĩrĩ, nĩ hakinyĩte handũ ona tukiuga thirikari ĩcokanĩrĩre na mwena wa mũng'ethanĩro, hihi nĩ ũgwĩciria nĩ hakinyĩte ihinda mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, deputy president witũ, na Uhuru wa Kenyatta makorwo magĩcokanĩrĩra? Uhuru wa Kenyatta, president witũ wa kana, nĩ ũkũririkana nĩ akoretwo matukũ ma thutha-inĩ enyihĩtie mũno makĩria, tũkaigua mĩario tarĩ akorwo akĩgweta hau mbere agĩta nginya mũndũ ũgwĩtwo president witũ ta president na gũkorwo akĩmũtambũra. Na hihi ndathikĩrĩria mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ, bwana Ndonga, na nĩ njona nĩ ũthikĩrĩirie mĩario ĩyo, ũkaigua mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua tacenjetie mĩario na gũtuĩka kũrĩ ona maũndũ maingĩ aragĩkĩra kũu thĩiniĩ, no wathikĩrĩria wĩna kinyi mũno makĩria ũkaigua mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua agĩtambũra mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ ũgwĩciria hau nĩho twerekeire, na hihi mũcemanio wa gũkorwo ũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta, na to atongoria aya erĩ tu, nginya atongoria me rungu wao, tondũ nĩ tuonete atongoria magĩũkanĩrĩra nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa marakorwo makĩrũgamana nake? Ngwenda kwambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, he msemo ugaga atĩrĩrĩ, "If you cannot beat them, join them." Ũngĩkorwo ndũngĩhota kũmahota, majoini. Nyambe njuge Uhuru wa Kenyatta, Of late nĩ akoretwo akĩonania nĩ aracoka thĩ ĩyo ũguo woiga, no harĩa kabere-inĩ kuma hĩndĩ ĩno ekire campaign ya Raila ĩ ĩmanyitanĩte na Raila na Raila project yake ĩkĩgwa ĩ, ona project yake yagwa ĩ, no athire na mbere na kuonania ĩwe arũmĩte anyitĩte Raila mbaru. Na nĩ ngũririkana ona agĩthiĩ kũrĩa Gĩthumo mathiko ma George Magoha, ĩ ũyũ warĩ minister wake wa gĩthomo, akĩarĩria andũ Gĩthumo ĩ, akiuga niĩ president wakwa ĩ nĩ Raila Amolo Odinga, ĩ ũyũ twĩ nake haha niwe ndĩratambua inie ta president wakwa, tondũ mũndũ ũyũ ena wendi mwega wa bũrũri na arĩ na wendi mwega wa bũrũri na mĩbango itũ no tũratwarithia na mbere. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũtongoria wa Azimio Council. Ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩrora history ĩno ya former president ĩ, kuma hĩndĩ ĩno eka campaign ĩyo ya Raila na Raila agwa ĩ, na ũrĩa tũkoretwo tũkĩmuona thutha ũcio ĩ, ona ta hĩndĩ ĩno etire NDC, ĩ National Delegates Conference ya kĩama kĩa Jubilee, na agĩta Raila na agĩta andũ acio a Azimio, toni yake na mĩario ĩrĩa aririe ona kĩũngano-inĩ kĩu ĩ, no onanagia we ngoro yake ĩ ĩrĩ harĩ Raila na ĩrĩ harĩ thĩinĩ wa wa Azimio na arĩ thĩinĩ wa gũteithia Azimio, ĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Azimio ĩragĩkoretwo ĩgĩka maandamano marĩa yekaga. Ĩ tondũ rĩrĩa ũraria ũguo na nĩ hĩndĩ Azimio nayo ĩreka maandamano ĩ, na nĩ hĩndĩ maandamano macio maratuĩka nĩ magũthũkia bũrũri ĩ, tondũ matiakĩrĩ maandamano marekwo kũringana na ũrĩa watho ũroiga ĩ, na we nĩ ũrameta andũ acio no kama embrace no kauga ũrĩ thĩinĩ wa muungano ũcio ĩ. Ũguo nĩ kuonania ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, harĩa niĩ ndĩronire president, former president ahana ta angĩcoka thĩ ĩ, nĩ hĩndĩ ĩno gwatuĩka kwa mũriũ ĩ, ĩ mwana wake nĩ gwathiĩ andũ mataramenyekana arĩa meciragĩrio nĩ ma CID, na gwatuĩka atĩ nĩ marenda kũingĩra kwa mwana wake ĩ kũrĩa Karen, atĩ angana mena indo maretha kũu. Hĩndĩ ĩyo gwatuĩka na gwacoka gwatuĩka ona mamu mũtumia mamu wao ĩ, former Ngina Kenya, maitũ Ngina ĩ, nake nĩ atunywo security. Nona mwana wake rĩu nĩ ahutio, maitũ wao ĩ nake onake nĩ atunywo security. Ngwĩciria rĩu nĩ onire akĩona atĩrĩrĩ, andũ aya rĩu ũrĩa moka ĩ, na nĩ harĩa ndũmĩrire atĩrĩrĩ, "If you cannot beat them, join them," ina rwĩmbo rwao. Akĩona rĩu ũrĩa handũ haha harathiĩ ĩ, handũ haha hihi ingĩaga kwĩnyi na nĩho onambĩrĩirie rĩu kuga nĩ araricognize Ruto thutha ũcio wa kwa mũriũ ĩ. Thutha ũcio nĩguo augire atĩrĩrĩ, akĩaria statement ciake ĩ, nĩguo augire rĩu nĩ aratambua William Ruto ta president wa Kenya, na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, orio na mũregete gũcemania nake nĩkĩ, akiuga ndarĩ anjĩta ĩ, President William Ruto ndarĩ anjĩta, no angĩnjĩta tũikare thĩ, ndĩrĩ ndĩgũikara thĩ na nake. Nĩwona auga ũguo thutha wa kĩ, thutha wa ĩ maũndũ macio mekĩkire. Gũkĩenda gũkiuga nĩ wega ũguo Gachagua marakĩaria ĩ, onao makahana ta mahũthĩtie ngoro, tondũ ngwĩciria kũringana rĩu na ũrĩa marona ũyũ former president ĩ, onake rĩu nĩ acokete thĩ na nĩ etĩkĩrĩte atĩ rĩu onokorwo hihi nĩ ũrĩa akĩragwo nĩ ateithagia andũ a Azimio kana kĩ, hihi nĩ arakĩhana onake tangĩenda ĩ kũgĩe na mĩario ĩ, onake kũgĩa na mĩario ĩno ĩrario ya kũiguithania ĩ. Rĩu makona president, former president onake nĩ acokete thĩ na kuga kwario ũhoro ũyũ wa ngahĩha kana kĩ nĩgetha ũthire. Na ngwĩciria rĩu aya marĩ nao Mauti Kenya ĩ, tondũ nĩ moĩ former president ti mũndũ ũkĩrĩ mũhũthũ ĩ, ĩ onake arĩ na arũmĩrĩri ake na ena fuasi ake thĩinĩ wa kĩrĩma ĩ, makona rĩu no mende meta kĩrĩma ũrĩa mangĩcokanĩrĩra marĩ othe onake mamwĩkĩre o mũbango-inĩ, nĩ tondũ nĩ acokete thĩ na nĩ etĩkĩrĩte rĩu kũruta wĩra na kũrecognize thirikari ya Ruto, nĩgetha mone rĩu me kĩrĩma ĩ nĩ atĩa mangĩka na nĩgetha kĩrĩma gĩcokanĩrĩre, tondũ mangĩaga gũcokanĩrĩria kĩrĩma ĩ, nĩ moĩ hihi tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa gĩa 2027 ĩ, kĩrĩma gĩtangĩgakorwo gĩkĩaria na rũthiomi rũmwe ĩ. Siasa nĩ siasa, no wone kĩrĩma kĩngĩgayũkana ĩ, wone ona ũrĩa tũreciria hihi 2027 Rigathi wa Gachagua nowe ũgakorwo arĩ hau kana andũ acio no magakorwo me hau ĩ, wone maũndũ magarũrũka, maũndũ magarũrũka na ĩ, tondũ na inyuĩ mũtiraria na rũthiomi rũmwe, na rĩngĩ ona wone maũndũ marĩa mũrenda gwĩkĩrwo nĩ thirikari ona maga kũbauru, project icio ituĩke rĩngĩ neglected, yo ũrĩa tũkugaga nĩ cia neglectirwo ũguo ĩ, nĩgetha mũndũ wa kĩrĩma ateithĩke ĩ, nĩ wega ũguo rĩu marauga na makahũthia ngoro atĩ no mende gũikara thĩ ona former president ũcio. Nake former president ũcio no ndĩmũrie atĩrĩrĩ, onake ahũthie ngoro yake gũikara na atongoria ya kĩrĩma yangĩkorwo nĩ metĩkĩrĩte gũikara thĩ nake, tondũ anakorwo akĩoneka nake ta akoragwo ena kaũndũ, especially mũndũ ta Gachagua ĩ, Gachagua akoneka. Nĩ ta he kaũndũ ita kuonania hihi ta tangĩenda hihi gũcemania na Gachagua na atongoria aya. Ũguo nĩ wega onake ĩ mamenye bata mũnene ĩ nĩ ũrũmwe wa kĩrĩma na nĩgetha kĩrĩma kĩhote gũteithĩka. Nĩguo atongoria makorwo makĩororoia ngoro na nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria mwena wa kĩrĩma. No tũkĩaragia cia kĩrĩma na tukiuga kĩrĩma nĩ kũrahĩa, ngwĩciria kũrĩa kũnungĩte mwaki mũno makĩria nĩ thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ ũkoretwo gũkũ mĩeri ĩigana ũna, ngwĩciria maya nĩmo maandamano marĩa tuonete maraya mũno makĩria kana moete ihinda iraihu ma Azimio kana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ũkoretwo wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ njũĩ nĩ wonete hathara ya mĩrũrũngano na maũndũ marĩa makoretwo mekuo. Hihi ũraigua atĩa nĩ wĩ ũmwe wa arĩa makoretwo magĩtwo activist, gagakorwo mũgĩkinyĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ na mũno makĩria gũkũ Kenya? Na nĩ njũĩ nĩ wonete nginya ũrĩa maũndũ makoretwo mahana, andũ megwĩtwo Boniface Mwangi na gatagatĩ ga atongoria aingĩ mũno makĩria makoretwo makinyĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro makoretwo magĩkinyĩrĩria atĩ kĩhoto kĩa mũkenya gĩtige gũkorwo gĩgĩtindĩkwo na njĩra nene. Twambe tũranie atĩrĩrĩ, tondũ atongoria nĩ makinya handũ nĩ mekwaranĩria, ũraigua atĩa ngoro-inĩ yaku? Nĩ ndĩraigua ngenete tondũ ũngĩrora maandamano macio marekirwo ĩ matinakorwo magĩteithia bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ wagĩa na hathara nene mũno, ĩ hathara nene mũno tondũ maandamano macio ĩ matiekirwo kũringana na watho. Watho Article 37 ĩyo andũ a Azimio matindaga makiuga Article 37, Article 37, Article 37 ya constitution ĩrauga atĩrĩrĩ, gwĩkwo maandamano ma thayũ, ĩ picketing ĩyo na gũtwara ĩgũtwara mateta manyu wabici cia thirikari, mũkorwo mũrathiĩ mwĩna thayũ, atĩ kĩndũ kĩrĩa mũkuĩte ĩ no picketing, marũa marĩa mũkĩandĩkĩte, maũndũ marĩa mũrenda mandĩrĩcwo, kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa mũkuĩte. No ndũgakue ihiga, ndũgakue banga, ndũgakue machete kana ũkue kĩ. Ũguo nĩguo gatiba ĩroiga. Na ũrĩa tuonete maanda macio makoretwo magĩkwo ĩ matikoretwo magĩtwarana kũringana na ũrĩa gatiba ya Kenya ĩroiga. Makoretwo marĩ maandamano destructive, magakorwo me maandamano chaotic na bloody, thakame ya andũ ĩgaitĩka, thakame ya andũ tũhũ, andũ athĩni a Kenya athĩni, thakame ĩgaitĩka, tukona ikuũ cia andũ, tukona biacara cia andũ ikĩanangwo, gũthũkangio, gũcinwo, kũborwo, tukona property cia andũ igũthũkangio, tukona nginya indo cia thirikari, nginya barabara ta ĩno expressway ĩ tukona maũndũ manene mũno marekwo moru. Ũguo ngakiuga atĩrĩrĩ, maandamano macio ĩ nĩ makoretwo magĩcokia bũrũri witũ na thutha mũno, onokorwo aya marekithia maandamano marekithia atĩ nĩgetha nayo thirikari ĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria ĩ, tondũ marauga mareka maandamano nĩgetha nayo thirikari ĩtĩkĩre ĩhũthie ngoro ĩtĩkĩre kũmathikĩrĩria ĩ. No rĩrĩ, onakorwo no mũkorwo mũkiuga mũreka maandamano nĩgetha thirikari ĩgũagũe ĩ, niĩ ndikuona gũthũkangia indo cia andũ ĩ mũtegwĩka maandamano ma thayũ ĩ tarĩ guo kwagĩrĩire, tondũ twanona ona mabũrũri maingĩ thĩinĩ wa thĩ magĩkwo maandamano ma thayũ na thirikari ĩkaigua. Ũkona andũ ona ta South Africa, ona kũndũ twanaigua India hingo ya Mahatma Gandhi na andũ angĩ, ĩ waiguaga maandamano nĩ ma thayũ na thirikari nĩ yathikagĩrĩria. Ũguo ngũkĩenda kuga maandamano macio matinakorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona economy tũrateaga 3 birioni o mũthenya o mũthenya, ĩ biacara, in terms ya biacara na mbeca iria irora, ĩ o mũthenya tũrateaga 3 birioni, na ũngĩtara 3 birioni ĩ ũtare nĩ mbeca nyingĩ mũno ĩna bũrũri gũcoka na thutha, na bũrũri mũracokia na thutha hĩndĩ ĩrĩa na waya moya thirikari ĩ bũrũri naguo wĩna mathĩna maingĩ. Ũguo ĩ moya thirikari na mathĩna maingĩ, no inyuĩ handũ ha mathĩna macio gũteithia ũrĩa mangĩthirathira ĩ nĩ ta kuongerera ĩ mũramongerera. Ũguo niĩ ngũkĩenda kuga ngĩgũcokeria nĩ atĩrĩrĩ, mĩario ĩno nĩ mĩega, na niĩ no ndĩmorie atĩrĩrĩ, metĩkĩre mahũthie ngoro mĩena yerĩ. Azimio ĩhũthie ngoro yayo, aya nao mahũthie ngoro yao, tondũ macede gwĩtagwo gũcede hardline positions, macede hardline icio ngoro ĩyo nditũ, tondũ mangĩaga gũcede ũguo ĩ mĩario ĩno no ĩreme. No ĩreme ya ĩ. Reke tũranie kĩũria gĩkĩ. Twagweta kiugo gĩa bata mũno makĩria gĩgwĩtwo headline. Na kwĩna headline icio rĩ, kwĩna andũ metagwo hardliners makoretwo maregeire hau na matirenda mũndũ ũgwĩtwo president na mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga makorwo makĩaranĩria. Tuonete mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, deputy president, akiuga ona ndangĩtĩkĩra gũkorwo akĩgeithia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa we mwenyewe tũngĩkorwo tũgĩkĩmũria we mwenye. Na tũkoretwo nginya twĩna atongoria angĩ a bunge, maseneta, magavana a nginya mwena wa Kĩrĩma, for example, na nginya icera rĩrĩa president nĩ rĩronanagio tondũ rĩu nĩoka gũkũ rĩ, na nĩraugĩte anga nĩ gũkũgĩa mĩario na maũndũ ta macio, kũhithanio kwa maũndũ macio mothe. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, atongoria no mararega mũndũ gwĩtwo president makorwo makĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga, na mũno makĩria tondũ tũrarĩria kĩrĩma mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa rĩngĩ guoya wa atĩ mũndũ gwĩtwo hihi mũnini wa president agũkorwo agĩtigwo nja kana itũmi ingĩ. Tũgwĩka atĩa tondũ haha nĩho hena thĩna mũno mũnene mũno makĩria, tondũ nĩ ũkũigua mũndũ gwĩtwo Raila Odinga ũmũthĩ nĩauga nĩtũkaranĩria rũciũ, gwakĩa ningĩ ũkaigua nĩ acenjia, ũkarigwo nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Wathiĩ mwena wa thirikari taguo, tondũ mĩario ĩno ngwĩciria nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩrĩ, nĩ kwarĩ na ikereka rĩngĩ. Bwana Ndoga, tũgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa andũ aya maretwo hardliners, makorwo nao makĩororoia ngoro, tuge wa president na mũnene wa mũng'ethanĩro mororoie ngoro? Nĩ wega nĩ kuga nĩ gũkoragwo na hardliners, na hardliners rĩu marĩ mĩena yerĩ. Na ona ona kũringana na ũrĩa twerirwo media harĩa mazungumzo maya marambĩrĩirie rĩu maya ma kerĩ, nĩ wauga maya nĩ ma kerĩ, which is very true. Nĩ twarĩ na partisan iria cia mbere na nĩ ciahanire nacio ta cia collapse. Ici ciake rĩu ici tũraria ũhoro wacio ĩ ciambĩrĩirie na mũcemanio wekĩirwo Mombasa, ĩkũringana na ũrĩa twerirwo nĩ media, nĩ andĩki a mohoro. Na mũcemanio ũcio wekĩirwo Mombasa ĩ we warĩ gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga na Obasanjo, ĩ former president wa Nigeria, marĩ atatũ ũguo magĩthiĩ mũcemanio ũcio wekĩirwo mũkawa ũmwe, tweragwo wekĩirwo mũkawa ũmwe Mombatha. Ĩ matiathire na hardliners, ĩ matiakuire hardliners, na ngwĩciria Obasanjo nĩwe wamerĩte, ĩ tondũ nĩ mũiguithania. Nĩwona Obasanjo nĩ mũiguithania, na mũiguithania ĩ nĩoĩ rĩrĩa muoka na andũ mena mĩsimamo mĩnene, ĩ misimamo ĩyo mĩritũ ĩ ona mũiguithania ndũyũ anaiguithania kũndũ ndũyũ, ona nowe waiguithanirie Uhuru na Raila. Obasanjo oro ũyũ ĩ hĩndĩ ĩno gĩthurano gĩa 2017, hĩndĩ ĩno kwagĩa na ngahĩha gĩthurano gĩa 2017 ĩ nĩgetha Uhuru etĩkĩre gwĩka handshake na Raila, ĩ Obasanjo ĩ o ũcio former president ĩ nĩwe wamaiguithanirie na nĩgetha metĩkĩre gwĩka handshake ĩyo. Ũguo ngwenda kuga ona this time ĩ nĩwona nĩ atuĩka involved ĩkũgeria ningĩ gũcokanĩrĩria Ruto na Raila. Ngũkĩenda kuga nĩ ametire ũguo, ngwendaga gũka haha he hardliners. Ũguo hardliners rĩngĩ nĩ mathũkagia makorwo na mĩsimamo ĩyo mĩnene, no ũrĩa ngwenda kuga ĩ rĩmwe nĩ ũthikagĩrĩria hardliners aya somehow, tondũ ta rĩu ngĩthikĩrĩria hardliners a Kenya Kwanza ĩ na meciria tũraria siasa cia Gĩkũyũ ĩ, tondũ tũkĩaria hardliners acio tũraria hihi mũndũ ta Kimani wa Ichung'wa nĩ eragwo nĩ hardliner, mũndũ ta Ndindi Nyoro na mũndũ ta Gachagua we mwenyewe magatuĩka nĩ mahardliners. Rĩmwe ũkĩmathikĩrĩria ĩ nĩ wonaga ta mena point mararia, tondũ niĩ ndingĩ support rĩrĩ mĩario ya nuthu mũgate. Ona niĩ ndingĩ support mĩario ya nuthu mũgate. Angĩkorwo Raila aroka akungĩtie wara agaĩrwo nĩ Ruto magayane nuthu mũgate, ĩ ngwĩciria ũcio nĩ ũgwati gwĩ Kenya, tondũ mageithania marĩ nuthu mũgate ĩ nĩ kuonania Kenya ĩ nĩ gwathira mũng'ethanĩro, nĩ tondũ megũthiĩ harĩa rĩu nĩ mambĩrĩria kũrĩanĩra, na nĩ ũkuona Raila arĩ gwĩtĩkĩra kũgaĩrwo mũgate wake nuthu ĩ athiĩ rĩu harĩa thĩiniĩ ĩ ndaragia rĩngĩ. Ĩ history nĩguo ĩratuonia hingo ya Kibaki ndaririe yaingĩra thirikari thĩinĩ ya Kibaki, ona maũndũ mathiĩ ũru, nĩ tondũ tiguo kiuga atĩ magayana mũgate na Kibaki atĩ bũrũri wathire nywe, bũrũri warĩ ona mathĩna, no Raila ndũngĩaiguire akĩaria. Ona twaiguire nginya mascandals ta maetagwo kazi kwa vijana, hĩndĩ ĩrĩa ya Kibaki, kazi kwa vijana, mascandal mangĩ ma maguta, petroleum yetagwo Triton scandal, na maũndũ macio mothe ũkaigua ĩna maize scandal, na kwarĩ na maize scandal ĩna maũndũ macio mothe ũkaigua nĩ mahutanĩtie na wabici ĩyo ya prime minister. Ũguo ngũkĩenda kuga atĩrĩ, history ya Raila ũrĩa tuonetie ĩ nĩ atĩ ekũneo mũgate wake ĩ kana eka handshake ĩ nĩ gũkira akiraga ona rĩrĩa maũndũ matarathiĩ na njĩra njega. Ũguo njuge ngĩcoka hardliners aya a mwena eru aya kĩrĩma ĩ ũguo maroiga nĩ tũgũikara thĩ twarie, no gũtigakorwo nĩ nuthu mũgate. Ũguo hau no ngorwo Ndũgamĩte. Nĩguo. Ĩĩ. Tũranie kĩũria kĩngĩ. Ĩĩ. Bwana Ndonga, na no tũranie hihi ũhoro wĩgamaine na kumĩrana kwa ngoro, tondũ ngwĩciria haha nĩho hakoretwo hena thĩna. Makauga matiumaranĩtie ngoro na ithuĩ, no makauga ũtaguo matiumaranĩtie ngoro na ithuĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Na ndorie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ kũririkana mwena wa thirikari nĩ kũrĩ na condition iria mahetwo nĩ mwena wa mũng'ethanĩro, gũtirĩ ona ĩmwe makorirwo magĩkinyanĩria tiga ĩmwe kana igĩrĩ. Ũhoro nginya wa andũ arĩa makorirwo magĩcagũrwo rita rĩrĩ tũrona nĩguo marakorirwo magĩka, no ũkaigua bado andũ a mũng'ethanĩro matirĩ marakorwo makĩiganĩra. Kwarĩ ona kamũthako gaka ga gũteng'erania, ũkagera njĩra ĩno, ũkagera njĩra ĩno. Tũgwĩka atĩa nĩgetha atongoria mayaranĩrie na kumanĩria kwa ngoro? Tondũ nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga ararĩ mathiko mũthenya wa hwaĩ, ma ũmwe wa arĩa makorirwo magĩkuĩra thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, na agakorwo agĩtarĩria ko ti thikũ 30 cigũkorwo cikĩarĩrio thĩinĩ wa mĩario ĩno, gũtikĩrĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Tũgwĩka atĩa nĩgetha nature ya mĩario ĩno ĩkorwo ĩna kumĩrana kwa ngoro na ĩkorwo na kũiguithania kwa naihenya, tondũ kũhana ta gũgũthiĩ na mbere na unrest ici angĩkorwo andũ aya matikũiguithana na ihenya? Ũrĩa ingiuga ĩ, o andũ o timu, o timu ĩ, timu ya Azimio na timu ya Kenya Kwanza ĩ, mena kĩhoto gĩa kũrehe maũndũ marĩa marenda kũrehe metha-inĩ. Aya marehe maũndũ mao metha-inĩ, nao marehe metha-inĩ, nĩgetha maũndũ macio marehwo metha-inĩ kũmenyeke nĩ marĩkũ mekwarĩrĩrio na nĩ rĩkũ matangĩarĩrĩrio na nĩ marĩkũ me within the law. Nĩ tondũ nĩma ona mũkĩaria mĩario ta ĩno mũraria ĩ, no mũhaka mũkorwo mũkĩgaindwo nĩ katiba ya Kenya na sheria cia Kenya. Mũtingĩaria ũhoro wa extra constitutional, ĩ maũndũ extra constitutional kana extra legal, no makome within the law. Ũguo ĩ, ngwenda kuga atĩrĩ, mĩena ĩrĩ ĩ, ũguo woria ĩ, nĩ mabatiĩ wa mbere hardline stances icio ĩ macoke thĩ, ĩ mĩena yerĩ, mĩrũgamo ĩyo mĩritũ. Arabu marũgama, macoka thĩ mĩrũgamo ĩyo mĩritũ ĩ, matige kwĩhĩtanĩra ĩ, maikare thĩ, maikara thĩ makĩarĩrĩrie ĩ maũndũ marĩa maroneka nĩmo magĩrĩire. No njuge atĩrĩrĩ, ngĩcoka mwena wa mũng'ethanĩro, njuge hakwa ĩ, ona makĩrehaga maũndũ marĩa marenda marehwo metha-inĩ, he maũndũ mamwe ndĩraigua makĩaria na ngarigwo niĩ mwena wakwa ĩ, kana maũndũ macio nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkinyanĩra namo. Ta rĩu ũhoro wa kuga servers, ĩ servers cia ithurano ihingũrwo kũmenyekane nĩ wahotanĩte ĩ, ĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio, atĩ nĩ tũhingũre servers, atĩ ĩyo nĩyo demand ĩmwe itũ, na marega ũguo tũgũcoka mĩgomo-inĩ ĩ, marega nĩ tũgũcoka mĩgomo-inĩ. Haya, mahingũre server ĩhingũrwo. Haya, magacoka makauga ũhoro wa ngarama ya maica. Yes, ngarama ya maica ĩ, no ũkĩone ta mena point, no tondũ nĩ ma ngarama ĩ, tondũ niĩ ũhoro wa server ĩ, ũhoro wa server ĩ, ngwĩciria ũcio niĩ no njuge nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Na no njuge atĩrĩrĩ, ti hĩndĩ ya mbere Raila anageria kuga atĩ nĩ aiywo gĩthurano gĩkĩ. Nĩ gĩa gatano, gĩkĩ nĩ gĩa gatano aratwĩra nĩ aiywo, nĩ aiywo, nĩ aiywo. Ona andũ amwe moranagia na gũkũ barabara atĩrĩrĩ, kaĩ atoĩ kũiya ye, onake athiĩ aiye nĩgetha onake atuĩke mũthamaki ũguo ĩ. Ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kuga server ihingũrwo ĩ, niĩ no njuge ũndũ ũcio mariganĩrwo nĩguo na matige gwĩkĩra tarĩ demand ĩmwe. Nĩ mamenye thirikari ĩno nĩ yathurirwo. Kalonzo Musyoka we mwenyewe, hingo ya Saba Saba riots ĩ, hĩndĩ ĩno kwarĩ na Saba Saba ici, mekire mũcemanio wa Saba Saba ĩ, Kalonzo akĩaria kũrĩa Ikamba-inĩ, tondũ Kalonzo arĩ Ikamba-inĩ. Kũrĩa Yatta. Ĩ, kũrĩa Yatta ĩ, Kalonzo nĩ augire Raila nĩ ahotirwo gĩthurano ĩ nĩ William Ruto, na Kalonzo akiuga Ruto ahotire Raila na kura 60,000 ĩ, kura 60,000 nĩcio ahotire, nĩcio Ruto ahotire Raila nacio. No Kalonzo akiuga atĩrĩrĩ, kura 60,000 ĩ nĩ itata rĩa maĩ, ĩ nĩ itata rĩa maĩ, na nĩkĩo bũrũri ũkoretwo wĩ mũgayũka, wĩ mũgayũkanu ũguo ĩ. Kalonzo agĩkiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũgayũkanĩte tondũ rĩu rĩarĩ itata rĩa maĩ, ithuĩ twĩna nuthu nake Ruto ena nuthu ĩ ya bũrũri, na nĩ wega tũikare thĩ twaranĩrie nĩgetha tũiguithanie ũguo. Ngwenda hau kwamba kuga atĩrĩrĩ, Kalonzo we mwenyewe, na nĩwe rĩu ona ongerengeretwo atongorie mĩario ĩno ĩ, nĩ etĩkĩrire Raila nĩ ahotirwo. Ũguo ũhoro wa server ĩ, gutindaga tukira andu uhoro wa server, ni tuhingure server na maundu maingi. Uhoro uyu ni wathire Supreme Court, na rio igoti rigithikiriria cira uyu na rikiona William Ruto ni ahotanire na njira ĩrĩa yagĩrĩire, ĩ watho ni warũmĩrĩirwo kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Observers ĩ, observers arĩa maumĩte nginya rũraya na local observers ĩ, ripoti ciao iria mandĩkire ĩ, mandĩkire gĩthurano kĩu kĩarĩ free and fair. Ũguo ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, demand ta ĩyo ya Raila ya gwĩka ũrĩa, na no ũkorwo nĩkĩo andũ aya nao maragĩa na ngoro nditũ, aya mwena wa Kenya Kwanza ĩ, demand ta ĩyo niĩ no njuge mami drop. Haya, ĩno ya kuga Ũhoro wa cost of living ĩ, ĩyo no njuge ĩkĩrĩ njege, ĩyo no ikarĩrwo thĩ na gũkĩrorwo nĩ atĩa kũngĩkwo. No njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũgũithia ngarama ya maica ĩ, ĩyo nĩ policy ĩkagwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩrathana. It is a policy of the government. Ĩgũka na policy ĩrĩa ĩngĩgũithia ngarama ya maica. Na tũkĩrora President William Ruto ĩ, nĩ akoretwo ũndũ ũcio agĩthikĩrĩria, na tũkona nĩ aragũithirie bataraitha, tukona nĩ araugire cukari, cukari nĩ ũkũgwa, ngasi nĩ tũrona ĩrĩ thĩ. Ũguo ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, no makĩrehe ũguo maroiga hihi ngarama ya maica somehow, ũcio nĩ ũndũ hihi ũngĩkĩarĩrio. Gũkĩenda kuga magũagũe mĩena yerĩ, marehe maũndũ marĩa mangĩereweka na maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ magũteithia Wanjikũ. Asante sana. Nĩ twakena mũno makĩria, bwana Ndoga, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria na ithuĩ. Tũgũkorwo tũgĩtigĩra hau nĩ ũndũ wa nyũmba ya mohoro, nao moke matwĩre ũrĩa bũrũri wa gĩtinda. Na kĩndũ gĩa bata mũno makĩria nĩ atĩ atongoria mĩaho yerĩ makorwo makĩnyitanĩra mũno makĩria. Ndarũgũithia mũno mũno makĩria mũthuri wa kĩama ndamba ĩgwĩtwo Paul Njenga Mwenywa, aranjĩra twĩ pamoja sana. Tukauga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, senior, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na mũndũ ũgwĩtwo Peter Kimani arauga umoja Nairobi tunawakilisha. Mweraria gwĩtwo Shakila Paul arauga watching from Thika Makongeni. Jeff Muna Promise arauga kuma kũrĩa Soweto twĩ hamwe mũno makĩria. Na ndakĩona mũndũ ũgwĩtwo Magi J Samist na mũndũ ũgwĩtwo Rũkwa Rũkawa tuka gatagatĩ ka andũ aingĩ makĩingĩrĩte mũno makĩria. Ndikuongerera ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mahinda, no ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ĩno nĩ ndereti tũtangĩkorwo tũkĩrĩkia, no tũgũthiĩ na mbere kũmethondora thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ. Na ngũcokerie ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhe matũndũ mana maitho maku thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Tũgacemania mũthenya wa kiumia Ngai enda. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji, nake ũrĩa gũtwaraga kũrĩa mwena-inĩ wa mbica nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ wa Ng'ang'a, na njamba itũ, ndereba witũ, mũndũ ũgwĩtwo Bita wa nyina wa Bita, atwara wega mũno makĩria. Tingarigo no gũcokeria ngatho nyarie tũthondekeire mbica citũ ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩtagwo poster citũ, nyarie ĩtagwo Mercy Nyambura, agĩteithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shem Kinyanjui. Na ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ Joel wa digital. Tuke tũkinyie hau, tucemanie rĩngĩ Ngai enda no mũthenya wa rũciũ. Tũgakorwo tũgĩcemania thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngoro-inĩ, Ngai witũ atwarahũra. Ngwendithĩrie hwaĩ-inĩ mwega na kiumia kĩihũrĩtwo na mwago. Kĩtĩ gĩkĩ ngũgĩtigĩra mũndũ ũgwĩtwo Ngoco wa Mara, nake nĩgetha oke atũmenyithie ũrĩa gũgũgĩtinda gwatinda na gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa itoka cia Kenya. Goodbye and good evening. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rĩti title deed. Mũndũ mũndũ njega. Ona ndũkanyonia rũgano. Kuma mũrĩmo ũrĩa gũka ũguo nginya mũrĩmo ũrĩa ndĩrakwĩrire, we nĩwe ũgwĩcagũrĩra rĩu mũgũnda nĩguo ũyũ. Ndĩrakwĩrire nĩ mĩgũnda nyendetie ihinda inene, ona ndĩna ĩngĩ ĩ kilomita 300 kuma Nairobi. Wauma 1:00 9:00 wĩ mũgũnda, enda wĩ mũgũnda. Wewe ngoja, wadau wana wandehe gũkũ nĩ kwandehe kũndũ itanona thibitarĩ, gũtirĩ ũgitĩri, gũtirĩ thukuru. Nĩkĩ gĩkĩ? Gũkĩrĩ na title deed. Niĩ ndirĩ bata na title deed. Title deed gũtirĩ handũ hatarĩ nginya rungu rwa iria. Wewe nĩ ndiũĩ kĩrĩa ũranjĩra we. Eterera, kai ĩna kũ thaa cigana, ndagĩka cigana ũna? Ĩ, warigia. Haro gĩkarati, ta njĩra atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ kũrĩa wanjĩragĩra ingĩona handũ niĩ ingĩakĩra rĩ, kũndũ kwĩna mbei njega rĩ, nĩkũ? O buroti ndũke nguonie handũ ũgwaka o rĩu o rĩu. Gũkũ kwĩna neighbors. Ah, ũka. Njũke. Ĩ ngoraho. Oro rĩu thaa ici. Nĩkĩ Wandahu? Nĩtũthiĩ we. Atĩrĩrĩ. Twende. Twende. Wandahu. Mũgũnda ũkĩrĩ haha na title irindi. Reke Wandahu. Tũkuonana. Wandahu. Tũkuonana. Nĩtũgũka. Tũtirĩ na bata na gwaka kwa nyoka. Gĩkarati. Warigia. Ona ndarona. Ngai. Wandahu. Niĩ ndwarirwo gĩthaka. Ũtwarirwo gĩthaka? Mũtitũ. Nĩwona ũngĩenda mburoti handũ ũroka wakĩte hau hau mburoti icio cionekaga kwa mawega ta rĩu gũkũ nĩ Kamuru nĩwona ũrĩa gwakĩtwo na thogora rĩ nĩ kuma 550,000 thukuru ũcio kũragia wĩ Ũrĩa harĩa. harĩa kanitha ĩrĩa Na nĩ Borithi, bara-inĩ. thitima ĩno nĩ kũrĩ na title deed title deed ciĩrĩ ndĩ wagũra na in fact no ũkomberwo ũngĩkorwo wĩna mbeca rĩ no ũige thĩinĩ wa sacco yao ĩtagwo Ngawema Sacco ũige ũhũrĩrwo maita matatũ ma iria ũigĩte thĩinĩ wa mĩeri ĩno Mĩeri ĩtandatũ. Wĩgũrĩre mburoti nĩ tũthiĩ ngamuonie mburoti ciao. Nĩkĩ? Ũgũthiaga gĩthaka. We nawe. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 278. Mawega Company Limited, celebrating 18 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha thukuru wĩhotanĩire na ũtambũrĩtwo harĩ kũheana kothi cia mwanya igũgũteithia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Ndũkagiĩke rĩngĩ, ũka Trans Afric College Thika Town ũgĩe na ũmenyo thĩinĩ wa artisan na wĩgwatĩre certificate na diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte ta business, hospitality and tourism, information technology, engineering, hairdressing and fashion design, accounting and professional courses, mass communication and journalism. Oho, nĩ tũkoragwo na hostels cia arutwo no ũgitĩri nĩ tight na makĩria no gũkoragwo na irio. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa July September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nawe ũthomithio computer packages na marketing hatarĩ marĩhi. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0714 558 559. Ĩ nĩ ũbangĩte roadshow kana thabarĩ ya kũhungura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa ũheanaga, kwendia indo ngũrani ona kana gwĩka product promotion o yothe. Kinyanĩria mũbango ũyũ na ngari ĩna sound system njega, power backup, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩna nginya VIP area na ndũkerira. Nĩguo gwĩka booking, hũra thimũ 0722 264 851 kana 0721 133 662. Mwiroreri wa Wega TV ndĩndakũgeithia rĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Muiruri na nĩ niĩ ngũinire rwĩmbo rũu Ngai Mũgarũri. Ũngĩenda kwamũkĩra Skiza tune ya rwĩmbo rũu ũgũthiĩ thĩinĩ wa message wandĩke kiugo Skiza o space rĩmwe wandĩke kodi na nĩyo 5805211 ũtũme kwĩ 811 na weka ũguo Ngai no egũkũrathima. Rĩndĩ title deed. Mũndũ njega. Ona ndũkanyonia rũgano. Kuma mũrĩmo ũrĩa gũka ũguo nginya mũrĩmo ũrĩa ndĩrakwĩrire we nĩwe ũgwĩcagũrĩra rĩu mũgũnda nĩguo ũyũ ndĩrakwĩrire nĩ mĩgũnda nyendetie ihinda inene ona ndĩna ĩngĩ ĩ kilomita 300 kuma Nairobi wauma thaa ĩmwe thaa kenda wĩ mũgũnda enda wĩ mũgũnda. Wewe, ngoja, Wandahu wa nĩho wandehe. Gũkũ nĩkuo wandehe kũndũ itanona thibitarĩ gũtirĩ ũgitĩri gũtirĩ thukuru nĩkĩ gĩkĩ Gũkĩrĩ na title deed. Niĩ ndirĩ bata na title deed. Title deed gũtirĩ handũ hatarĩ nginya rungu rwa iria. Wewe, nĩ ndiũĩ kĩrĩa ũranjĩra we. Eterera, kai ĩna kũ? Thaa cigana, ndagĩka cigana ũna? Ĩ, warigia? Haro, gĩkarati. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ithaa rĩrĩ kũrĩa wanjĩragĩra ingĩona handũ niĩ ingĩakĩra rĩ, kũndũ kwĩna mbei njega rĩ, nĩkũ? O buroti ndũke nguonie handũ ũgwaka o rĩu o rĩu gũkũ kwĩna neighbors. Ah, ũka. Njũke? Ĩ, ngoragwo. Oro rĩu thaa ici. Nĩkĩ Wandahu? Nĩtũthiĩ we. Atĩrĩrĩ. Twende, twende, tũthiĩ. Wandahu. Mũgũnda ũkĩrĩ haha na taitũ irindi. Reke reke. Wandahu. Tũkuonana. Wandahu. Tũkuonana. Nĩtũgũka. Tũtirĩ na bata na gwaka kwa nyoka. Ũgĩkarati. Warigia. Ona ndarona Ngai. Wandahu. Niĩ ndwarirwo gĩthaka. Ũtwarirwo gĩthaka? Mũtitũ. Nĩwona ũngĩenda mburoti handũ ũroka wakĩte hau hau, mburoti icio cionekaga kwa mawega. Ta rĩu gũkũ nĩ Kamuru, nĩwona ũrĩa gwakĩtwo na thogora rĩ nĩ kuma 550,000. Thukuru ũcio ũkũragia wĩ Ũrĩa harĩa. Harĩa. Kanitha ĩrĩa. Na nĩ Borithi, bara-inĩ. thitima ĩno. Okay. Nĩ kũrĩ na title deed. Title deed ciĩ ready wagũra na in fact no ũkomberwo ũngĩkorwo wĩna mbeca rĩ, no ũige thĩinĩ wa sacco yao ĩtagwo Ngawe Masako. Haya. Ũige ũhũrĩrwo maita matatũ ma iria ũigĩte thĩinĩ wa mĩeri ĩno. Mĩeri 6. Wĩgũrĩre buroti. Nĩ tũthiĩ ngamuonie buroti ciao. Nĩkĩ? Ũgũthiaga gĩthaka. We nawe. Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 555 444 kana 0710 337 278. Mawega Company Limited, celebrating 18 years of turning tenants into landlords. Nĩ ũkoretwo ũgĩetha thukuru wĩhotanĩire no tambũrĩtwo harĩ kũheana kothi cia mwanya igũgũteithia gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Ndũkagiĩke rĩngĩ, ũka Trans Afric College Thika Town ũgĩe na ũmenyo thĩinĩ wa artisan na wĩgwatĩre certificate na diploma thĩinĩ wa kothi itiganĩte ta business, hospitality and tourism, information technology, engineering, hairdressing and fashion design, accounting and professional courses, mass communication and journalism. Oho, nĩ tũkoragwo na hostels cia arutwo no ũgitĩri nĩ tight na makĩria no gũkoragwo na irio. Wĩyandĩkithie thĩinĩ wa July September intake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, nawe ũthomithio computer packages na marketing hatarĩ marĩhi. Twarĩrie kũhĩtũkĩra 0714 558 559. Ĩ nĩ ũbangĩte roadshow kana thabarĩ ya kũhungura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa ũheanaga, kwendia indo ngũrani ona kana gwĩka product promotion o yothe? Kinyanĩria mũbango ũyũ na ngari ĩna sound system njega, power backup, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩna nginya VIP area na ndũkerira. Nĩguo gwĩka booking, hũra thimũ 0722 264 851 kana 0721 133 662. Ngai mũgarũri, Ngai mũgarũri, maũndũ wanagarũrĩra, wanagarũrĩra marĩa rĩrĩa ndona ta gũthira. Mwĩroreri wa Wega TV, nĩ ndakũgeithia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Lucy Mũirũrĩ na nĩ niĩ ngũinĩre rwĩmbo rũu Ngai mũgarũri. Ũngĩenda kwamũkĩra skiza tune ya rwĩmbo rũu, ũgũthiĩ thĩinĩ wa message wandĩke kiugo skiza, o space rĩmwe, wandĩke kodi na nĩyo 5805211, ũtũme kwĩ 811, na weka ũguo Ngai no egũkũrathima. Ngai mũgarũri, Ngai mũgarũri. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Rũciũ rwaku na rwa njiarwa ciaku nĩ rwa bata na rwa mwanya, na nĩguo gũkinyanĩria iroto ciaku ũrabatara gũkorwo wĩigithĩtie mũthithũ waku harĩ kambuni njĩhokeku. Gawema Sacco, aya nĩo mehoketwo guoka nĩ wĩigithia kumana na wĩigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ wĩra-inĩ wao. We mũikari wa Nairobi, Kasarani na matũũra marĩa marigicĩirie, igithia na Gawema Sacco kũrĩa wĩ mũndũ kĩũmbe ũreyandĩkithia na ciringi 2,000 na ngurubu nĩ ciringi 3,000, na kuma hau ũkaigithia kwa ihinda rĩa mĩeri 6, nawe ũgakorwo na mweke wa kuoya ngombo ĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita matatũ ma kĩrĩa ũgũkorwo ũigithĩtie, na ĩrĩa ũraheo mĩaka 2 kũrĩha, na njoherera cia ngombo nĩ 1% reducing balance. Kĩgĩna kĩnini kĩrĩa ũngĩigithia harĩ mweri nĩ ciringi 1,000. Mĩthemba ya ngombo iria tũheanaga nĩ school fees loan, business loans, shamba loans, development loans, education loans na emergency loans. Tũcerere wabici-inĩ citũ Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station, third floor. Hunters nĩ Hunters Stage, Deans House hakuhĩ na Equity ATM, na kuo Kayole Junction nĩ Junction Plaza kũrigania na stage. Oho no tũhũre thimũ kũhĩtũkĩra 020-7852337 kana 0702-962-069. Gawema Sacco, managing finances together. Ĩ nĩ ũbangĩte roadshow kana thabarĩ ya kũhungura mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũmenyithia mũingĩ motungata marĩa ũheanaga, kwendia indo ngũrani, ona kana gwĩka product promotion o yothe? Kinyanĩria mũbango ũyũ na ngari ĩna sound system njega, power backup, ngari ĩturĩtwo na ĩkagemio wega, na to ũguo tu, ngari ĩna nginya VIP area, na ndũkerira. Nĩguo gwĩka booking, hũra thimũ 0722 264 851 kana 0721 133 662.